Ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Macewadia wa Mũrĩithi. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa Inoro TV, nĩ mwandĩki, nĩ reporter witũ, na by the way ũrarĩ kũrĩa Bomas of Kenya Nĩguo. Wiki ng'ima. Wiki hua. Kũrahanaga atĩa? Reke ngwĩre. Bomas kũrarĩ na ta rĩu ũndũ tũngĩamba kuga nĩ mbebo. Mbebo. Ĩ, mbebo. Mbebo ĩrĩa ĩ kũndũ kũu ĩraitĩkaga ũguo. No rĩu nĩwakĩmenya rĩu nĩ ũndũ wa andũ arĩa makĩmenyerete mbebo ũcio ti ũndũ mũnene, no rĩu ũndũ ũrĩa ũrakĩrĩ wa mwanya makĩria Bomas nĩ atĩ ũgitĩri ũrĩa ũrarĩ kũndũ kũu, yani nĩ kabaro kanini na nĩ ũronekaga ta ũtarĩ ũndũ mũnene ũrathiĩ na mbere, no maobithaa ma ũgitĩri arĩa mararĩ kũu nĩmo maratũmaga mũndũ one he kaĩ kũndũ gũkũ ti kũndũ gwa kwa Na ithako. attention nginya ya andũ a mohoro kuma nginya cia na nja. Yeah, na rĩu ĩ ibinda ta rĩu ũgakoraga rĩu ona mũkĩingĩra ti mũtaratara ũrĩa wa kawaida andũ mamenyerete. Ũkĩingĩra wĩna kanyamũ gaka ga chip ga kũbutithia barĩa Mũrango-inĩ. Kĩbingo-inĩ, mũrango-inĩ ga kũbuti. Rĩu ũtarĩ na kaũndũ ũngĩkĩingĩra wakĩimagine mahinda macio mangĩ wĩingĩraga o ũguo. Ona Bomas rĩu nĩ kũndũ kana ona mũndũ wothe no aingĩre, no attention ĩrĩa ĩrabetwo Bomas, no nĩ wakĩmenya nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ kũngĩaga kũheo attention ĩyo, andũ no mecirie no Bomas ĩrĩa ya kawaida. Na koguo rĩu ũcio nĩ ũndũ ũragĩtũmaga nginya mũndũ agĩciria atĩ no ume na kũu o ũguo atĩ ndathiĩ Bomas kwĩrorera andũ arĩa makĩinaga nyĩmbo cia ũndũire. Rĩu nĩ tũrarĩ ibinda rĩa kwĩrorera nyĩmbo cia ũndũire, tondũ rĩu ũgitĩri na maũndũ mothe na kuma mabũrũri ma na nja, rĩu attention ĩrakĩrĩ yothe Bomas. Koguo tũtingiuga ũrarĩ ũndũ mũru, ũrarĩ ũndũ mwega na nginya gũkinya bau tũkinyĩte. Asante. Yes. Ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, makĩria nginya mũndũ wa kũrĩa kwanyu gĩcagi gĩtagwo Kĩũmbũ. Kĩũmbũ. Kĩũmbũ nĩ kũrĩa kĩrĩ Kĩũmbũ nĩ Kĩrĩnyaga. Mwea. Nĩ Mwea. Ĩĩ, gwitũ nĩ Asante. Mwea Kĩũmbũ. Ĩĩ, andũ ma Kĩũmbũ mũkĩithĩke. Ĩĩ, meragwo mũkeithĩke. Ĩĩ, mũkeithĩke. Asante. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ, maitho mothe rĩu mekũrorio kũrĩ igoti rĩa Supreme, igoti itũgĩru mũthenya wa ũmũthĩ, na kũratanywo atĩrĩrĩ, andũ a Azimio nĩ megũkorwo magĩtwara cira igoti-inĩ gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩrĩa kĩratangathirwo kũu arĩ Bomas, na makauga atĩrĩrĩ, kana makaheo nginya ũmũthĩ thaa 8 na Thaa matirĩ 8. maratwara nginya rĩu, mangĩkĩria thaa 8 nĩ president ũrĩa mũthure ehĩtithio. No nĩ ta meharĩrĩrie gũtwara ũmũthĩ. Nĩ mebarĩrĩrie gũtwara ũmũthĩ. Ona kũrarĩ na mĩbubu atĩ mararĩ matware ira, no ũndũ ũcio nĩ ũracokire gũtĩrĩrio tondũ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga kũrĩa Donholm araugire atĩ ũcio nĩ warakindĩrire, arauga rĩu ũmũthĩ nĩrĩo megũtwara megũtengemania cira igoti-inĩ. Koguo rĩu kĩrĩa twetereire nĩ matware mena ũira ũrĩa menaguo, na no tũrakĩonire nayo ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩkiuga nĩ ĩbarĩirie kũng'ethanĩra nao. Koguo rĩu Azimio mabetwo nginya kũringana na watho nĩ nginya thaa 8. Koguo mangĩtwara thaa 8 ĩhetũkĩte, maratathi mao matingĩoywo Haya. kana matingĩamũkĩrwo. Rĩu kũrakĩrorwo, tũrarorwo maitho mothe merekeirio njanji ya ririkana igoti rĩrĩa Supreme Court he ũndũ rĩonanĩtie. He matua rĩtuĩte manene mũno megiĩ ũhoro wa ĩ matua manene ma kĩbũrũri. Ririkana nĩyo yatengemanirie thĩ itua rĩa BBI, wendekithia wa gũcenjia watho kũgerera BBI. Supreme Court ĩkiuga rĩtiagereire watho ũrĩa wagĩrĩire. 2017 Supreme Court nĩ yatwenirie maimĩrĩra o bado ma gũtetio gwa gĩthurano kĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa mũnene etagwo Justice Maraga. Maraga. Rĩu ũmũthĩ Chief Justice Martha Koome na timu ĩno yake ĩnana hihi. Timu ĩno ĩna Philomena Mwilu, ũcio nĩ mũnini wake, ĩna Isaac Lenaola, ĩna Mohamed Ibrahim, Smoking Wanjala, William Ouko na Njoki Ndung'u. Na ũririkane Njoroge atĩ rita rĩu rĩngĩ kana kĩthurano kĩhĩtũku, mũndũ ũrĩa ũcenjetie aba mũndũ ũtarĩ kuo no William Ouko. Ĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ president wa igoti rĩa gũcokia cira riko. Riko. Koguo rĩu kũringana na mawĩtĩkio mao kana matua marĩa megũkorwo magĩtua, ngwĩciria ũyũ nĩguo tugaga fresh blood. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩu igoti itũgĩru rĩu rĩna mũndũ mwerũ. Koguo rĩu tũtingĩkiuga atĩ o ũrĩa igoti rĩatuire mwaka wa 2017 noguo rĩgũkorwo rĩgĩtua rĩu. Na koguo rĩu o toguo tuga maitho rĩu mothe merekeirio kũrĩ Martha Koome, tuone kana cira ũyũ kana kũringana na watho na ũira ũira ũrĩa ũrĩa ũgũitwo, yes. ũira ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtengemanio metha-inĩ yao, kana nĩ megũtua kĩthurano kana ũgĩcokerwo kana gũtuĩke nĩ gũkorwo na ũtari rĩngĩ. No matua nĩ merĩ, either Tucoke ndebe-inĩ kana president Muthure athiĩ na mbere na kwĩhĩtia. Tathi page 4 5 ya ũhoro ũcio no wĩkĩrĩirwo ũritũ page 4 na 5 ya ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Na kũratuĩka haha rĩu timu ciarĩ icarĩtie mawakiri marĩa me gatũ. Ũngĩrora ta rĩu Raila Odinga ahetwo ũ hau hena blue. Raila Odinga abetwo James Orengo, akabeo Philip Murgo, na akabeo Firoz Norji. Bas. Aya nĩ mawakiri me gatũ na no twamonete tũ nĩ tũmonangĩte magoti-inĩ. Nĩ magoti-inĩ. Na aya nĩ mũtwĩtaga ma senior counsel. Correct. Koguo aya kwĩna mawakiri mangĩ me thutha waya, mawakiri maingĩ kĩndũ wakiri 20 nĩ wakiri maingĩ, no rĩu aya nĩo matongoretie, aya nĩo maitho ma Azimio, kana nĩ maitho ma arĩa matwarĩtwo maigĩtwo barĩa mbere. Koguo aya angĩ nao makoragwo magũteithĩrĩria. Haya, nake William Ruto ena ũ? William Ruto nake na Fred Ngatia. Ũyũ nake nĩ oĩkaine mũno, nĩ wakiri ũĩkaine mũno. Mũno wĩ gatũ. Ahmed Nasir. Abdullahi. Yes, Abdullahi na Katwa Kigen. Haya, aya nĩ gũtwarwo matwarĩtwo igoti-inĩ. Haya, IBC nao nĩ ndwara igoti-inĩ. Ĩcarĩtie ũ? IBC nayo ĩcarĩtie ĩna Gĩthumo Igai. Ũyũ nĩ Attorney General wa tene kana mũnene wa watho. Mũnene wa watho. Ũyũ nĩ mũnene wa watho wa tene na Kamau Karori. Kamau Karori. Aya acio nĩo megũkorwo makĩrora. Ririkana nĩ tũrerwo harĩa ũngĩrora story ĩno ĩkĩambĩrĩria rĩ nĩ ũkuona twĩrĩtwo deadline ya gũfile nĩ njokerere rĩngĩ harĩa. Cokererio tũkerwo the deadline of filing the presidential petition is 2 p.m. today according to a notice issued by the judiciary. Igoti nĩ rĩaheanire timelines kana cia cira ũngĩtuithanio atĩa. Na makĩrwo mũndũ othe enda gũtetia cira wa gĩthurano kĩa president ena nginyagia tarĩki 22 na nĩ kiumia nĩ thikũ cigana nĩ kiumia kĩmwe thutha wa kwanĩrĩrwo thutha wa ũngĩrora nĩ kiumia kĩmwe kuma rĩrĩa mawanĩrĩ wa president anĩrĩirwo president Muthure anĩrĩirwo nĩ IEBC kiumia kĩmwe nĩgetha nake jaji aya makorwo na wiki ici wiki igĩrĩ cia gũtũtuithanĩria no nĩ gũcoka tũgũcoka ndebe-inĩ kana president Muthure William Ruto nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩhĩtithio. Nayo nĩ twakiona acio rĩu nĩo mawakiri no Azimio marauga atĩ mũthenya wa ira nĩ mararĩ na mũcemanio ũguo wa njĩra na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga mũtongoria wa Azimio na mũtirithia wake Martha Karua mararĩ kanitha-inĩ kũrĩa wĩtagwo Jesus Teaching Ministry Donholm. Marauga atĩa? Ngathĩti ĩno marauga atĩa? Ngathĩti ĩno marauga atĩrĩrĩ, nĩ mebarĩirie na kĩrĩa gĩtũmĩte ona matware cira ũyũ igoti-inĩ nĩ kuga atĩ kĩrĩa maretha nĩ kĩboto kĩa Kenya. Mamirioni ma Kenya marĩa mamaikĩirie kura mena kĩboto gĩa kuona atĩ mũndũ ũrĩa maikĩirie kura eta president wao nĩona kĩboto. Koguo makĩthiĩ igoti-inĩ marauga nĩ watho marathingatia na gũtigĩrĩra atĩ acio mamaikĩirie kura matigũtigwo na Benwa ũrĩa tugaga matigũtigwo na Benwa ngoro. Koguo nĩkĩo gĩtũmĩte mathiĩ igoti-inĩ na mena ũma. Raila Odinga nĩ arakorirwo akiuga mũthenya wa ira ena ũma atĩ igoti nĩ rĩgũkora atĩ kĩthurano kĩu kĩrekirwo gĩtiekirwo na njĩra ĩrĩa ĩgwete na gĩtiarũmĩrĩire mũtaratara, na koguo kĩrĩa arenda nĩ ũma wĩumĩrie na nĩ evokete atĩ ũma nĩ ũkwĩumĩria igoti-inĩ rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ cira-inĩ ũyũ. Mũingatwo na kĩhoto ndacokaga no mũingatwo na njũgũma nĩ acoka. Gũthiĩ page 6 nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, President Muthure William Ruto nĩ ararĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri thutha wake nĩkuo tũramuonire rĩu mũingĩ-inĩ thutha wake kwanĩrĩrwo ta mũhotani wa gĩturwa kĩa president na mararĩ na mũnini wake Muthure ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua na marokire kwĩra andũ a gũkũ Kiambu na makĩria Mount Kenya thengio nĩ kũmũhe kura nyingĩ. Araigire atĩ aheirwo kura nyingĩ Kiambu gũkĩra iria aheirwo kũrĩa kwao. Araheirwo 600,000 gũkũ na kwao aheirwo hakuhĩ 300. No ndũ ũrĩa arakorirwo akiuga nĩ atĩ o ta mũtongoria ũrĩa ũngĩ ndegũkorwo na mũthutũkanio kũrĩ akenya kana mũndũ ũramũikĩirie kura na mũndũ ũtenamũikĩria angĩkorwo nĩ mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrĩkoragwo kwĩ mũndũ wothe. Na koguo aba nĩ augĩte I want to assure Kenyans that gũtigũkorwo na mũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ egũkorwo akĩthutũkanio korwo nĩ ũranjikĩirie kura na korwo ndũnanjikĩria kura, na koguo akauga egũtigĩrĩra mĩtaratara ya ũthii wa na mbere nĩ yathiĩ na mbere. Na koguo kaunti ya Kiambu no tũkiuge nĩkuo kũrarĩ kũndũ gwake kwa mbere gũkinya gũcokia ngatho kuma akĩanĩrĩrwo ta President Muthure. Aranyitĩtwo ũgeni nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Muthure ũgwĩtwo Gathoni wa Mũcomba. Na ngathĩti nĩ ĩratũtarĩria gatwĩra atĩrĩrĩ, kaunti ya Laikipia, Tharaka Nithi, Murang'a, Kiambu, Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga, Nyandarua, Embu, Meru na Naikuru maraheire Ruto kura 3 milioni. Na maracoka marahe Raila Odinga kura milioni 800,000. Nikio kiratuma atiriri, tondu menye Raila ndaraheagwo kura nyingĩ gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya rĩ, nikio kĩratũmire kura ciao ikuhanĩrĩria mũno. Nĩguo ngathĩti ĩratũtarĩria atĩ kĩrĩa kĩratũmire wone makuhanĩrĩria mũno rĩ, nĩ tondũ Raila araheirwo kura iria atarĩ aheo Mount Kenya. Na tũraria ũhoro wa kura wongerere cia nginya ici cia Naikuru igoka 800,000. No tũrathiĩ tũgĩtaragĩrio kũrĩa ũrĩa gĩthurano gĩkĩ kĩrahanaga, tukerwo taru ndona handũ turerwo ũhoro wa Baringo, Bomet, Elgeyo Marakwet, Kericho, Nandi, West Pokot na Uasin Gishu. Maraheire Ruto kura cigana? Marabeire Ruto kura 1 million. 1 602,807. Koguo ũngĩturanĩra, ũngĩturanĩria icio cia kĩrĩa cia ĩyo nĩ ta Rift, nĩ ta North Rift. Nĩ ta North Rift. Ĩyo ũcoke ũturanĩre na Mount Kenya, maraheire Ruto kĩ? Ũngĩgĩtwara na Mount Kenya 4 541. 4.5. 4.5. Koguo gĩcigo kĩa Rift Valley harĩa kũrĩa Ruto aimĩte rĩ, na Mount Kenya rĩ, ciraheire Ruto 4.5. 4.5. Icio nĩ ta gĩcunjĩ kĩigana atĩa kĩigana harĩ igana? Kĩu nĩ gĩcunjĩ ta kĩa 63. Correct. Yes. Koguo nĩwona rĩrĩ, ũngĩringithania na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, in the national tally rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Ruto harĩ kura ciake 7,100,000 rĩ, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene arakĩonire kuma Mount Kenya na kũrĩa kwao. Na kũrĩa kwao. Yes. Haya, nĩ tũthiĩ page 7. Page 7 iratwĩra ũhoro wa mũndũ gwĩtwo ũmũthĩ nĩguo mĩaka 44 ĩrathira, mũndũ aciarirwo 1978, mũthenya ta wa ũmũthĩ ena mĩaka 44. Mĩaka ĩyo ti mĩnini. Na mĩaka ĩyo ti mĩnini, Njoroge, na koguo tuge nĩ mĩaka 2 kuma rĩrĩa gũkũngũĩra, tugaga gũkũngũĩra. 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 Kana kũririkana. Kana kũririkana, reke tuge kũririkana, tondũ gũkũngũĩra nĩ ũndũ wa gĩkeno, no rĩu gũkũ nĩ kĩririkano. Mĩaka 2 mĩhĩtũku nĩrĩo gwatigire, nĩgĩo gwatigire kĩririkano kĩa Mzee Jomo Kenyatta kĩrĩa kĩa mũingĩ, na koguo President Uhuru Kenyatta agĩkiuga rĩu ũndũ ũyũ ũrĩkoragwo wa family, ũtĩrĩkoragwo wa mũingĩ, tondũ ũngĩkĩrora ma president arĩa manakorwo kuo, ĩyo nĩyo yarĩ argument. President, kwĩna Jomo Kenyatta, kwĩna Moi. Moi, kwĩna Mwai wa Kibaki. Rĩu agakĩona maũndũ maya nĩ megũkorwo mũrigo kũrĩ Kenya, o hĩndĩ o mwaka o mwaka tarĩki ta ĩno tũgakoragwo nĩ tũrathiĩ kũririkana. Koguo agĩkiuga ũndũ ũyũ ũgakoragwo wa Na kwĩka ta family. Ĩ, marĩ wĩkaga wĩ ta family. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ marekaga atĩrĩrĩ, tene tiga mĩaka ĩno ĩrĩ mĩthiru rĩ, tene kũrakorwo na igongona rĩa kanitha, gwacoka rĩrĩa rĩathiagwo nĩ President Kenyatta na family yake na atongoria anene thirikari-inĩ, magacoka mathiĩ makaigĩrĩra mahũa Kũigĩrĩra kaburi-inĩ. Na ũhoro ũcio rĩu nĩ ũratigire gwĩkwo, ona ngorwo nĩ ũrĩkagwo rĩ, kuma last year but one na this year rĩ, na last year rĩ, ĩrĩkagwo nĩ family nĩ members family peke yake. Na mbere ya tumĩte vau, Njoroge, no tũrie atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩ ũtegũkorwo ũgĩtwarithia ũndũire na mbere, tondũ rĩu ũngĩciria ta rĩu ciana kana njiaro iria igoka, tene ciana nĩ iratwaragwo kũthiĩ kuona kaburi, na rĩu ũgakorwo marabota kũnyitithania ũndũ ũcio, tondũ gũkorwo atĩ mũthenya ũyũ nĩ ũririkanagwo na nĩ ũthiaga kũigĩrĩrwo mabua. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ ũngĩkorwo atĩ tondũ rĩu gũtirĩ na kũigĩrĩra mabua, njiaro iria igoka ikũthiĩ iriganĩirwo nĩ ũndũ ũcio, ikariganĩrwo nĩ arĩa manjĩrĩirie bũrũri ũyũ, arĩa marũĩrĩire wĩyathi. Ũcio nĩ ũndũ wa kĩrĩ thĩinĩ wa argument ĩyo kana thĩinĩ wa Ĩ, tondũ ona ũndũ gwĩciria ũyũ rĩ, ũguo. nĩ historical. Nĩ historical. Ũyũ nĩ warĩ president wa mbere wa bũrũri. Na nĩkĩo kũroria atĩrĩrĩ, hihi no korwo legacy yake nĩ gũthiĩ ĩriganĩire. Ũririkane nginya thigũkũ ĩrĩa ĩtagwo Kenyatta Day nĩ yathirire. Nĩ yathirire. Na rĩu ũngĩririkana President Jomo Kenyatta nakĩ? No ũririkanie na wona hihi Jomo Kenyatta International Airport kana wona Jomo Kenyatta Stadium Kisumu, ĩ maũndũ ta macio, but nĩ maũndũ magũkorwo makĩũrio o ũguo woria kana legacy yake rĩ yahota Ĩkũthiĩ gũthiĩ ahota gũthiĩ ariganĩire. Ariganĩire. Haya, ũngĩthiĩ o page 7 rĩ, obici ya deputy president thaa ici nĩ ndinandirangĩria kĩgĩna. Kĩgĩna. Na ũririkane mbeca iria maheagwo, na kũratuĩka atĩrĩrĩ, na ngathĩti haha nĩ ĩgũtarĩria gĩkaiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Uhuru na Ruto maiguanaga mũno rĩ, obici ya deputy president yaheagwo makĩria ma bilioni, hakuhĩ bilioni nginya 2, kũmwe nĩ yaheagwo nginya 2.2 billion. No hĩndĩ ĩyo marokire kũhĩtania, ĩrathire nyihĩirio mbeca, nyihĩirio mbeca nginya ĩrarũgamĩra 1 na milioni 607. Rĩu gũtirakĩmenyeka atĩrĩrĩ, the National Treasury has proposed to reduce the budget to 1.6 billion in the financial year 2023-2024, but whether that happens will depend on changes the incoming administration will make. Gũkũringana na ũrĩa mekũiguana, moka mekĩrĩte cati ikũnjĩtwo na magekĩra tai ihanaine, watakuona mbeca Ciongererwo. ciongererwo. No aririkana ũrĩa gwathire. Nĩguo. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na ũhoro wa ũteti nĩgetha tũcoke page, twambe tũthiĩ page 10 tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa ũteti, page 10 na 11 tũrĩkĩrĩrie ũteti. Kalonzo Musyoka nĩwe ũrarĩ, nĩwe ũraangaziwo nĩ ngathĩti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Gwĩtuĩka atĩrĩrĩ, ona andũ magĩthakaga rĩ, Kalonzo Musyoka nĩ onania nĩwe mũthamaki kũrĩa Ikamba-inĩ, kaunti cia Ikamba-inĩ, na tũraria ũhoro wa Kitui, Machakos na Makueni. Makueni. Ĩĩ. Ũũ nĩ kuga atĩ tondũ nĩ arabotire kwĩiyũkia, kana andũ arĩa mathurĩtwo rungu rwa kĩama gĩake nĩ aingĩ ũkĩringithania na ciama iria ingĩ, tondũ ona Ikamba-inĩ, ona gũgĩtuĩkaga nĩ mũthamaki wa Ikamba-inĩ, ti kuga atĩ gũtirĩ na andũ angĩ thĩinĩ wa Ikamba, nĩ kũrĩ o mekuo, no kĩama rungu rwa kĩama gĩake, iburi rĩa kĩama gĩake, atongoria nĩ aingĩ marathurirwo rungu rwa kĩama gĩkĩ. Ta rĩu araheirwo iturwa 3 cia gavana na araheo ambunge 20. Ũngĩrora thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance, ngwatanĩro ĩyo andũ arĩa mena ciama, kĩama kĩrĩa kĩna itĩ nyingĩ nĩ ODM, kĩrĩa kĩna itĩ 76, na kĩama kĩa Jubilee kĩna itĩ 24. Imagine Wiper irathaka level ĩmwe, na nona ciake nyingĩ rĩ, ciake nyingĩ ciconcentratĩtwo itũra matũra kaunti-inĩ 3, na Jubilee ĩrarũgamĩtie andũ aingĩ hakuhĩ guothe bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndokona mena itĩ 24 Jubilee, na rĩu nĩ kuonania Kalonzo rĩu nĩ gũkũria kũria atĩrĩrĩ, ekũrora nakũ mathabu make, ekũrora nakũ. Ta rĩu for example, kũngĩtuĩka igoti nĩ rĩateanĩria itetia rĩa gũtetia maumĩrĩra rĩ, Kalonzo egũkorwo ha? Egũkorwo kuo. Na rĩu ũkĩroraga atĩ rĩrĩa mũndũ arathurwo rungu rwa kĩama, nĩ kuga atĩ mwene kĩama kĩu, ta rĩu Kalonzo Musyoka, nĩwe boss waya aya 20 mathurĩtwo. Haya, kĩũria, nĩwe boss, no rĩu rĩ matinahotana, egũthiĩ kũ? Ona nĩguo kũroragio nginya ngathĩti ĩkoria atĩrĩrĩ, andũ arĩa Raila maramũcuhagĩrĩra rĩ, othe nĩ mathurwo. Nĩ mathurwo. We Raila atigwo nake na egũthiĩ kũ? Na egũthiĩ kũ? Na Icio nĩcio ciũria iria orio. Nĩ ciũria nditũ. Ĩĩ, nĩ ciũria nditũ. No tũgũkĩmboka rũciũ rũkĩte nĩ magagĩkorwo makĩbota gũcokia ciũria icio. Kana ona rĩrĩa tuonaga watho, rĩngĩ ũkona wena tũcunjĩ twa watho tũrathiĩ tũgĩcenjagio. Ngwĩciria tũcunjĩ tũtũ tũcenjagio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa macokaga kwĩyumĩria maũndũ ta maya. Ũgagĩkoraga atĩ ona wĩ mũtongoria kana ona wĩ ta boss, ũkũthiĩ kũ? Aya, kĩũria kĩngĩ, ta rĩu we na nĩ ũthurĩtwo ĩ, kana ta rĩu tuge ũrarĩ na ona kĩũria kĩngĩ kĩoragio, korwo no tũcoke thutha vanini hĩndĩ ya BBI, kĩũria kĩoragio atĩrĩrĩ, angĩkorwo president mũthure kana president ũrĩa wathurwo ena kura 8 mirioni, nake ũyũ ũngĩ ena kura 7 mirioni, aya arũmĩrĩri ma 7 mirioni mekũthiĩ kũ? Nũ mũtongoria wao? Correct. Very good question. Icio nĩ ciũria igũthiĩ kĩũragio. Ta rĩu nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, ta rĩu ona mũndũ ũngĩ ningĩ ũreyonanirie nake ndarĩ itherũ nĩ mũndũ gwĩtwo Moses Wetangula. Arerirwo he showed his value after managing to deliver Bungoma County to Kenya Kwanza. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, tene rĩ, gũkũ Bungoma rĩ, kwaheaga Raila Odinga kura ciothe, no rita rĩrĩ Raila nĩ arahotirwo kũu, gĩtĩ kĩa governor, gĩtĩ gĩa senate ciothe, na nginya kura iria nyingĩ cira gĩcunjĩ kĩa 63% kĩrathire kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kenya Kwanza. Ũndũ ũcio nĩ ũracenjirie nginya maũndũ maingĩ. Rĩu Mudavadi, mũndũ gwĩtwo Wetangula Wetangula. na Kalonzo nĩ mararorwo makonwo marĩ atongoria mena kwao, no menya mũndũ ambaga kana kĩrĩa woka kuma kwanyu Kĩrĩa rĩ, woka nakĩo. warehe kĩ metha-inĩ. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico wa ũteti nĩ atĩ page 13, bunge nĩ kwanĩrĩrwo, page ĩyo tũrĩ page 11, page 11, President Uhuru Kenyatta nĩ agĩrĩirwo gwĩtana bunge nĩgetha bunge mehĩtithio, na ririkana kũringana na watho, thutha wa gĩthurano bunge yagĩrĩire gwĩtwo not more than 30 days, kana mweri mũgima ndũgathire kuma rĩrĩa manĩrĩrwo, nĩgetha nao maingĩra gũtirĩ ũrĩa ũngĩ mambaga gwĩka nĩ kwĩhĩtithio. Na nona kwĩhĩtithio ĩtĩkĩre kũrĩa kwa bunge anga nĩ kwegega rĩ, kwĩhĩtithagio kũringana na ũrĩa ũtũrĩte bunge-inĩ. Ĩĩ, ndũngĩkorwo ũgĩte raini. Ĩĩ, no nginya ũbuate mũtaratara. Tarĩ mũndũ ta Wa mbere- mũmbunge Kĩmani wa Icũng'wa rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Kĩaraho rĩ, acio nĩ rita rĩa gatatũ. Arĩa rĩu tũngĩkorwo kũrĩ ona angĩ mangĩkorwo mathiĩte maita maingaingĩ, no acio rĩu nona nĩo rĩu mũndũ ambaga kwambĩrĩrwo. Acio nĩo mekwambĩrĩrwo, gũcoke gũcokererwo aya twĩtaga first timers. Ndiũĩ kana mbunge nĩ gũkoragwo na mũno. Nĩguo, by the way, nĩ tũkũria tondũ No mũthĩ nĩ gũkorwo tũrie. na rĩrĩ, mũthĩ nĩ gũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Kwenya. Kwenya Kwenya nĩ mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩnangobu, arathire ya kerĩ, na rũciũ God willing tũgakorwo na Kagucia, nake arathire ya mbere. Nĩtũkeyũria kana nĩ aramaka kũhaka kahũrwo mũno. Ona no nyende Njoroge wa Kĩthĩnji ũgeta mũmbunge wa Mwea mũthure mĩrĩma ingĩ, ũmũrie kana tũmũrie. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, aya a mbere maingĩra kũrĩa, experience yao ĩbanaga atĩa? Ndiũĩ kana nĩ ta rĩrĩa mũndũ athiaga ũthiaga thukuru kana boarding, ũkaiguaga ũkarigagwo gũkũ kaĩ andũ maragia atĩa. Ndiũĩ kana nĩ magĩkoragwo na terminology ciao cia gwĩtana. No Nginya mũndũ akĩhĩtithio nĩ guoya kana nĩ ainainaga. Nginya ũkĩhĩtithio ũkonaga ta ũtareka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ tũthiĩ page 3 tuone ũhoro wa rĩrĩ, ũhoro wa kĩeha wa mũirĩtu ũgwĩtwo Helen Wendi. Helen Wendi, egwĩka ũguo ĩ, ngathĩti ĩratũtarĩria page 3. Page 3. Ĩ, page 3 ya ngathĩti ĩyo, page 3 ya ngathĩti ĩno Ya ya Daily Nation. aretwo Helen Nyabuto. Helen Nyabuto rĩ, Nyabuto oĩkaine rĩtwa rĩake rĩake rĩa gĩthũngũ ta kana rĩrĩa marĩtwa ma kũrĩa mitandao-inĩ oĩkaine ta Helen Wendy. Wendy. Arekire ũguo, arutaga wĩra, baba wendirie kila kĩndũ akĩmũtwara, endirie nginya hardware yake akĩmũtwara nĩgetha one mbeca cia kũmũtwara kũrĩa Canada akarute wĩra wa nurse akathomere. Na ndathire tene, athire last year December. Athi kuo akĩona kĩbarũa na no arenda gũthomera wĩra wa ũrigitani tondũ nĩarendete gũtuĩka ndagĩtarĩ. Rĩu nĩ kũratuĩka nĩ mararĩtie na baba wao mathaa manini thutha ũcio amera good night rĩ, agĩcoka agĩthiĩ na mbere, agĩthiĩ rĩu gũtubĩra. Athiĩ gũtubĩra ekĩrire thimũ live Facebook. Live. Rĩu agĩtubĩra, agĩtubĩra, agĩtubĩra o andũ makĩonaga, kumbe nĩ athire handũ akĩreme, agĩtorio arĩ maĩ-inĩ. Atorie maĩ-inĩ rĩ, hakĩaga mũndũ ũngĩũka kũmũteithia, koguo hatirĩ na lifeguard hakuhĩ swimming pool-inĩ ĩyo. Akuire na video TV no ira thimũ no irathiĩ No na mbere na ĩrathiĩ kuonania na kuonania na kũmũrecord. kuonania. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno na family ĩno nĩ ĩna kĩeha mũno, ĩraiga iteithĩrĩrio. Nĩ aramatũmagĩra kanyamũ one kũu ĩno ĩrĩ wagĩthiĩ kũrĩa Canada ngũcia Breadwinner. ũgĩthũkũma ũkĩthomaga rĩ, he mbeca iria ũtigagia nĩ ũhotaga gũtigia kĩndũ gĩũka gũteithia family yaku, na gũkũ nĩ ũrateithia mbeca nginya cia kũrĩha family cia kũrĩhĩra ciana iria ingĩ maciaranĩirwo nacio. Rĩu ũhoro ũrĩa ĩna kĩeha nĩ atĩ rĩu family ĩno nĩ ĩracangithia mbeca nĩgetha mũirĩtu ũyũ akĩone mbeca cia gũcoka kũrehwo, mwĩrĩ wake ũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno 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 mũno. Na Njoroge, ũngĩrora nĩ atĩ rũgano rũrũ rwa Helen Nyambuto rĩ, ti mũndũ ũmwe, family nyingĩ ũguo nĩguo ikoragwo, kana ciana nyingĩ ũguo nĩguo ikoragwo, kana ona aciari, reke tuge family kijumla, ũgakora atĩ nĩ mwambe nĩ mwendie kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa mwĩ nakĩo. Nĩ family nyingĩ mũno ingĩ connect na rũgano rũrũ, tondũ nĩguo gũtuĩka atĩ mwana nĩ arauma kuma bũrũri ũyũ athiĩ bũrũri wa nja, ona korwo nĩ gũthoma, ona korwo nĩ wĩra, kũrĩ o barĩa itemi rĩrĩa family inyitaga na ũgatigĩrĩra atĩ ona ti mami waku na baba waku, nĩ nginya andũ ma family, ona andũ itũra ĩ wanona nginya gũgĩtwo nginya harambĩ ĩ nĩguo tũteithĩrĩrie mwana wa ng'ania athiĩ rũraya akathome. No rĩu ũgagĩkora rũgano rwa kĩeva nĩ atĩ Nyambuto kana Wendi aragĩkuire gĩkuũ tũngiuga nĩ gĩkuũ kĩa ruo. Na ona nĩ ũronire nginya baba wao akĩrĩra maithori, akĩgirĩka na ruo, akiugaga rĩu ona gaka noko kararĩ kairĩtu gakwa. Nyina rĩu akaremwo nĩ nginya kuga ũrĩa angiuga, ona ndarĩ ũndũ ũngĩ angiuga o tiga kuga nĩ aranyendete na nĩ ndĩramwendete. Koguo nĩ ũndũ wĩna kĩeva mũno, na family ĩyo nĩ ĩrakĩboya ĩgĩteithĩrĩrio nĩguo mabote kũrete mwĩrĩ gũkũ na makĩthike. Nĩ tũthiĩ page ya mũico tũrĩkie ngathĩti ĩno. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩna kĩeha, na tũkera family ĩyo na arĩa angĩ maracakaya tũkamera pole Pole sana. sana. Nĩ kũritũ, kwĩna mathĩna. Page ya mũico piũ, the back page ya ngathĩti ĩno ya Daily Nation, nĩgetha tũrĩkie nayo, na kũratuĩka nĩ maũndũ marĩa metereirwo nĩ magavana marĩa marathurirwo. Kwanyu Kĩrĩnyaga kũrathurirwo Anne Waigũrũ, ũcio nĩ wa gũcoka Ũcio nĩ wa gũcoka. Gwĩ kũngĩ ta Embu hau kĩanda hanyu, nĩ mwerũ wĩkuo gwĩtwo Cecily Mbarire. Na no nyende tũrore atĩrĩrĩ, angĩkorwo gũkĩna kĩndũ kĩmwe megũkora kĩna thĩna wa mbere nĩ ũhoro wa kĩndũ kĩretwo pending bills. Pending bills. Mbeca cia andũ arĩa masupplyĩte indo kwa thirikari cia kaunti matirĩ marĩhwo na nĩ matũraga manegenaga mũno. Kũratuĩka atĩ pending bills, thirikari cia kaunti ciĩna thirĩ, mathirĩ kũrĩ andũ ma over 130 billion, bilioni 130. No tũrore kaunti iria itukuhĩrĩirie mũno. Njĩra kaunti iria ciaragio gĩkũyũ makĩria, kaunti ici 10 twaragia na tũkarora nĩ mbeca cigana menacio. Twambĩrĩrie na kaunti ya Embu, tũgĩũkaga kaunti ici ciaragio rũthiomi rũrũ twaragia. Kũratuĩka atĩ kaunti ya Embu ĩna pending bills mirioni 1 Billion. Billion. One. Billion. Bilioni 1 turuma 3 69. Ona cita 1.3 billion. 1.3 na 1.3 ti mbeca nini, twarie ma Njoroge. Kwanyu Kĩrĩnyaga? Kĩrĩnyaga nakuo kwĩna bilioni 3 cia 91 turuma 9. Yani billion Kana nĩ ici mirioni ici nĩ mirioni ici milioni nĩ magana mirioni matatũ. 391 ma 91 turuma 9. Andũ makaruta wĩra no matirĩ marĩhwo. Makaruta wĩra matirĩ marĩhwo. Aya nĩ andũ arĩa macaprayaga, tuge ta tũkuga ta andũ ĩta ndawa. O kĩndũ gĩothe. O kĩndũ kĩothe Nĩ wakire gabara, nĩ wĩrirwo ũite ũite maramu handũ. In fact, ona mũndũ wa karamu, mũndũ wa karamu, mũndũ ũbeanaga, ũcaprayaga tũramu, ũgakora ndarĩ ararĩhwo nginya na, rĩu. no, na, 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 o, tukĩthiaga na mbere no ũririkane atĩrĩrĩ, county government yagĩrĩire kũhe mũndũ wĩra hatarĩ na mbeca cia wĩra ũcio. Nĩma. Rĩu ũrigagwo atĩrĩrĩ, hena mbeca cia kũrĩha mũndũ ũcio no cioka rĩ, no kaingĩ nĩ thirikari ĩno nene njiguaga rĩngĩ ĩcerithagĩria ĩcerithagĩria gavana kũmahe mbeca, makona atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩoka mbere reke marĩhe mĩcara kana kĩndũ kana ũrĩa Ũndũ ũrĩa ũikarire wa watinda bata. mũrango-inĩ, ũrĩa watinda mũrango-inĩ. Haya, nĩkũ kũngĩ? Nĩ kaunti ĩrĩkũ ĩngĩ ũkwenda tũthiĩ? Ngwenda tũthiĩ kaunti ya Murang'a. Ehe, Murang'a nakuo kũhana atĩa? Murang'a nakuo kwĩna birioni 1 turuma 5. Icio nĩ nyingĩ kana Icio no irũngũ wa nyingĩ. Kang'ata na wĩra ũmwetereire. Haya. Murang'a kũndũ gũgĩtwo nĩ rĩ? Naikuru. Ihe. Naikuru nakuo kwĩna 825,000 turuma 6. Ehe. Nyandarua. Nyandarua nakuo kwĩna 866.5 turuma 5. Kũndũ kũrĩa kwangenia na ti kũngenia mũno rĩ, nĩ tondũ nĩ kũrutĩtwo wĩra wega rĩ, nĩ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ kwĩna milioni cigana? Nyĩrĩ, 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 Nyĩrĩ kwĩna milioni kwĩna Nyĩrĩ nĩ mũgeretie mũno, mũno. Nyĩrĩ nĩ mũgeretie. Nyĩrĩ mena milioni 26 peke yake. 26.5. Aya angĩ mena milioni magana, angĩ Ici na mabilioni ingĩ ta magana. Tana nĩ bilioni. Wajir nĩ 3 point billion, 3 point kĩndũ. No Nyĩrĩ nĩ milioni 26 peke yake. Milioni 26, koguo wĩra nĩ mũrute. Yani nĩ marĩhĩkĩtie, matirĩ na mathirĩ ma andũ aingĩ. Ona gũtuĩka mena mathirĩ, ti mathirĩ manene. Milioni 26 no mahote no no cihote mahote gũkarĩkandĩka. No mahote no rĩu kĩũria kĩrĩa ndĩreuria nĩ rĩrĩ, ta rĩu magavana arĩa maraingĩrire Rĩa mbere. Rĩa mbere, ũyũ mũrigo ũrĩa megũkorwo ĩ, niĩ ngĩũria atĩrĩrĩ, korwo no nduĩke gavana Wa Kĩrĩnyaga. Korwo no ndĩgĩtuĩke, nĩ ũkeuria atĩrĩ, kana arĩa maraingĩrire rita rĩa mbere thĩinĩ wa county, mathirĩ maya ĩ ona magĩũkaga, na tondũ thirikari ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩbĩa na mbeca, ti atĩ thirikari nĩ ĩgũcenjia, angĩkorwo barĩa yamenyereire kũbĩa na mbeca no ĩkũbĩanĩra, nĩ gũgũkorwo na delay. Koguo keoria atĩrĩrĩ, gavana ũrĩa waingĩra rita rĩake rĩa mbere, tiga aya maracoka mekũbota gũcovu na mũndũ nĩ ekũmenya barĩa atigĩire nĩguo athiĩ na mbere ĩ. Aya mbere ĩ, mũndũ ekwanjia kũ? Tiga ũguo. Nĩ marĩkũ ma mbere? Nĩ mathirĩ ma tene ũkwanjia kũrĩba, kana nĩ rita rĩrĩ nĩ wakĩingĩra kwamba kũrora nĩũĩ ona mũciĩ nĩ ona wabici ũngĩkĩthiĩ ũheo wabici njerũ ĩ, Ĩna kĩndũ kĩa mathirĩ. Ĩna mathirĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrigwo ĩ, rĩu aya nĩa mũndũ aroka gũkwĩra niĩ ndĩna thirĩ mũno, ũkarigagwo Ukwanjia ha? Ũkwanjia kũ? Na nĩkĩo rerwo the big headache awaiting the 30 newly elected governors. Kwĩna magavana maraingĩra rita rĩa mbere 30, tondũ ririkana mĩaka 10 nĩ ĩrathire, koguo kwĩ aingĩ mararĩkirie itĩna rĩa kerĩ. Reke ngwĩre, njiguaga philosophers magĩtũthomithia magatwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ wĩkore irima-inĩ wa ndia ĩ wĩ irima na kũu thĩ, first of all, stop digging. Koguo ndũkabe Because the more you kuongerera dig, thirĩ ũyũ. o ũrĩa- Thirĩ ũyũ rĩ, ndũkabe kuongerera kĩ thirĩ ũngĩ. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Mercy wa Ndia nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ na mwĩroreri witũ wa Inooro TV. Reke twambe tũikire, tũgĩcokeria tũkũrora ngathĩti ya The Standard. Kĩũria gĩaku na namba yaku itũ ya thimũ nĩ 22488. Nĩtũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.